Rĩrĩ itigarĩte oro thikũ nini tu nĩguo thitoo ya kũhehia waru ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Olkalau ĩkorwo ĩkĩhingũrwo. Atongoria a thirikari rĩu nĩmahinyĩrĩirie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũingĩra thothaitĩ-inĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgĩa na ũrũmwe hoka nĩ thũgũrĩ-inĩ ya waru. Minista mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno James Karito endekithĩtie ũndũ ũyũ kuona arĩmi aingĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ mburũka na njĩra nene, no rĩu mĩtangĩko ĩno ĩrorete kũnyiha. Rĩrĩa mũrĩmi athiĩte wiki agũragĩrwo waru na thogora wĩ thĩ, no marĩ cooperative marĩ bargainaga for better prices, ĩ mathogora mega nginya market kũrĩa magũthiĩ. Na ningĩ nĩgetha in that strength cooperative ciothe nĩ irĩcoka inyitane iform kĩndũ ta union ĩmwe, koguo waru citũ igakoragwo nĩ irĩ bargainagĩrwo kũrĩa guothe irĩthiĩ market ciothe. Karito wongereire na kuga gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa waru kaunti-inĩ ĩno nĩ ithũkaga kumana na wagi wa njĩra njega cia kũiga, na ũguo nĩ maratanya thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya mũthia. Rĩu nĩ mũĩ gũkũ waru cia Nyandarua ithuothe nĩ rain fed, tũhandaga rĩrĩa kwaira tũkagetha hĩndĩ ĩmwe, ũkagĩa na waru ikaingĩha mũno. Rĩu tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo post harvest loss, waru nyingĩ ikanjia gũthũka more than 20%. Loss ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ nene, koguo ũrĩa tũrenda nĩ ikarehwo cold storage nĩgetha tũ reduce that post harvest loss, na ĩyo nĩyo gũteithĩrĩria arĩmi nĩgetha makahota kuona ciringi ĩyo. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩno Cecilia Mbuthia nĩ atũgĩrĩtie thirikari nene kumana na tabarĩra cia ũkũria iria ikoretwo ikĩgathĩkwo kaunti-inĩ ĩno, akiuga ciothe ciarĩkĩrĩra nĩ igũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Tũracokia ngatho mũno kwĩ national government nĩ ũndũ wa kũnyitĩra county government na project ĩno ya waru. Tũĩ Nyandarua nĩ ithuĩ tũrutaga waru iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, na ũrĩmi witũ ona economy itũ ya gũkũ ĩsupportetwo nĩ waru na iria, na waru nĩ tũkoretwo tũkĩgeria mũno tuone ũrĩa farmers megũkũria varieties iria njega, na twĩna mũradi mũnene haha Oljororok ũrĩa ũgũtũhe mbegũ gũgĩkinya mweri wa 9 nĩgetha farmers manjĩrĩrie gũkũria waru iria cingĩthĩo. Esther Maina ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri aigĩte nĩ mararũmanĩrĩra na king'i na tabarĩra ciothe cia thirikari nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ona ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩrũgama kumana na itũmi itiganĩte. What we've been telling the contractors that are coming on site, whether they are local contractors or not, they should involve the local community, especially on unskilled labor, so that our youths are able to get employment, one. And once these contractors are done and gone,